Ujumbe ũyũ augĩte maabitha a ũgitĩri marĩ na wĩra wa mwanya mararuta thengia ya moritũ marĩa marahingana namo akiuga onao nĩ mabatiĩ kũrũmbũiyo. Andũ aya twĩna ũmũthĩ ũyũ administration ĩno mũrona haha borithi AP othe maratũrutĩra wĩra mwega mũno na no mũhaka tũma appreciate gũtingĩaga andũ harĩa na harĩa no nĩ andũ arĩa mareima magathiĩ ũtukũ kũ make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũrorũra gũkũ onao maisha mao marĩ o hatarini na nĩkĩo ndameciria. This is the support that we really need. Hata si chakula ni mambo ya kuwa safe. Na sasa as you are aware, sisi ndio tunaingiana na wananchi at every scene. Akianya hindi ya kurekereria mitungi ya mai, mathabuni, sanitizer o hamwe na maski kuri maabitha aya, maitoyo wa kaunti ya Nyandarua aruga hari bata wa unyitanĩri mbara-inĩ ĩno, akĩhinyĩrĩria mũingĩ gwathĩkĩra thirikari, itemi-inĩ rĩa gwĩthema gũikio ngono ona kana kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Arĩa marauna watho wa curfew, reke manyitwo, reke mekĩrwo quarantine, nĩgetha mawawe funzo kwa hawa wengine. Tondũ andũ nĩ gũthaka marathaka. Mũrimũ ũyũ ndũrahe gĩtĩo atĩ tondũ we wĩ mũnene kana we wĩ mũnini. Mũrimũ ũyũ nĩ wa kila mũndũ. Ũguo no mũhaka twĩcunge. Hamwe na ũguo augĩte kũrĩ na andũ aingĩ maragirĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno, aingĩ ao marĩ andũ akũrũ na andũ marĩ na mawathe, na nĩguo kũmongerera mwĩhoko akauga atĩ wabici yake nĩ kũmatuga na irio nĩguo gwĩtiria moritũ marĩa marĩ namo. Twĩna andũ ahũtu aingĩ mũno Nyandarua. Arĩa akũrũ na cionje na ngĩmatangĩhota acio wabici yakwa nĩ kũmahe irio o nyũmba ti kũrehe andũ hamwe ithuĩ tũtirarehe andũ hamwe. Ngĩribotire Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.